Aciari arĩ cukuru-inĩ wa airĩtu wa Nebuka wa Gwale kaunti-inĩ ya Nairobi, Magoha nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ aciari matiagĩrĩirwo gũkorwo na kĩgwatio o gĩothe gĩa kwaga gũtwara arutwo thukuru, kuona kũrĩ na sekondarĩ iria nĩ cia gũthio ikĩinũkagwo na irĩ hakuhĩ na citirĩ na marĩhi ma igũrũ. 75% of the schools in this country are day schools. They have teachers, they have all the facilities, they have books. If you don't want to go to a day school, we will take you there. Tutakupeleka huko. The only thing that a child needs is a uniform. Nĩ orĩtie Macibũ na anyinyi ao matigĩrĩre arutwo othe arĩa mataraingĩra kĩrathi gĩa form 1 nĩ maingĩra na mambĩrĩria mathomo ma secondary. Any parent who goes against this, we shall deal with as a government. I cannot accuse teachers because none of them has. I've been told that some have been sending children home, but there is no concrete evidence, because if we have them, then we shall ask them to step aside and let other teachers take their position. Icera-inĩ rĩrĩ, arutwo atatũ nĩ merĩirwo kũrĩhĩrwo marĩhi mothe ma bithi hamwe na mabataro mao rungu rwa mũbango wa thirikari. I have gone to where these children live. Before I went there, we worked with Ngao. Ngao did the basic background through the chief, through the Nyumba Kumi, through the Deputy County Commissioner. My own personal assistant came and confirmed, and my most humble self went and checked. So these three girls deserve to be assisted. Magoha nĩ orotete kaunti cia Nairobi, Kwale na Turkana akiuga nĩ iregucia na ũguo gũtũma bũrũri woye ihinda gũkinyanĩria mũbango wa gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa mekire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana nĩ mahota kũingĩra kĩrathi gĩa form 1. We have officers on the ground. The central region where I was yesterday has moved up from 97 to 98%. Unfortunately, Nyanza is still stuck at 97%. The western region has moved from 84% to 90%. And so the mopping actually continues. Hakĩrĩ ũguo, augĩte nĩ mekũgĩa na mũbango wa mwanya wa gũtigĩrĩra nĩ mahinya arutwo othe kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa matigĩrĩirwo mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.